mũrata wa Ngai. Amen, amen. Ukire mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Wina thayu wa Ngai. Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega. Na wega no tugi wa Ngai witu ukuigane. Na hinya no torania wa Ngai witu ukuigane. Ni ndatinda na thayu wa Mwathani, na ndatinda na gikeno kia Ngai witu, na ndatinda menyereirwo ni muthamaki wa thamaki, Ngai uria tacenjagia na Ngai uria tagarurukaga. Mwathani arogocwo muno. Nawe ni njui ni watinda na thayu, na ni watinda umenyereirwo ni Mwathani Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, muthamaki wa athamaki. Mwathani arogocwo. Njitagwo Bishop John Githire, twi hamwe nawe utungata-ini wa mahoya ma hwaini kigongona-ini gia Theophilus TV, tukiaraniria nawe, tukihoya nawe, tukihoya Ngai, tugitungata hamwe na tugithoma kiugo kia Ngai, nigetha gituhirie, nigetha giturute, ona nigetha tukuukirwo ni mikire ya maundu. Ngai amurathime muno muno mwi haria muri, o haria uri, o haria ratunyitirwo uri. Ngai akurathime na gwike wega. Mwathani arogocwo muno. Na ni andu ni mego complainite umuthi Mr. Jega ni undu wa date, kuma date 4 gwatuika date citibuatanite wega, uguo kororwo tondu ni marenda mundu atigithirie akamenya ndatigithirie date 4, ndatigithirie date fulani, uguo ni mukorora hau nigetha uhoro wa date uthondekwo. Wi karibu sana utungata-ini uyu, na nigetha tuhoe hamwe na twitikie Ngai hamwe. Na mbere ya maundu mothe tutanaingira utungata-ini witu wa muthenya wa umuthi, na tutanaingira thiini wa kiugo kia Ngai, ni ngwenda tukorwo tukihoya hamwe, na nigetha Ngai witu atuigue na turirikane na tuhotanire maundu-ini mothe. Rekei tuhoe. Wi muthingu na wi mutheru we Ngai, wi mwagiriru na ni uri tha, ona ni uri hinya, ni uri uhoti maundu-ini mothe, Ngai kigongona kia matu-ini. Na tondu muthamaki wa thamaki ni uthamakiire ngoro ici citu, ni ndakwambararia muno na ndakunenehia muno ni tondu wa ugitiri waku. Ni thengiu ni tondu ni watindania nani, na watindania nani cikaro itiganite. Ni tuma nawe kigongona kia njatha-ini, na twatungata uria Ngai kigongona kia ma ututeithitie. Ni thengiu muthamaki we uyuirwo ni tha no tugi. Ni thengiu we Ngai uneneheire ngoro yakwa na meciria makwa. Thino Ngai kigongona kia matu-ini no ikwagithie thayu. Aria mwitainwo nao no makwagithie thayu. Aria muciranirwo nao no makwagithie thayu. Ona maandiko maroiga andu a nyumba ya mundu kiumbe nio magithagia mundu thayu, na nio moragithagia, na nio maninithagia mundu. Ngai wakwa Mwathani wakwa aciothe no makwagithie thayu. No hariwe ni nyonete thayu muingi, na ni nyonete gikeno kiingi, na Ngai ngakenio niwe ni tondu wa utugi na unene waku. Ndetie thayu waku meciria-ini makwa, ndetie thayu waku ngoro-ini yakwa, ona mwiri-ini wakwa muthamaki, nigetha ngutungate wi giti-ini gia uthingu na gia utheru, na ndukanariganirwo ni nie muthamaki wa thamaki. Ni twagomana hwaini uyu wa muthenya wa umuthi, nie John Githire, na ndungata na ngombo ici cia wira waku, aya wihokeire utungata wa mahoya ma hwaini, athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Ngai wakwa Mwathani wakwa watugomithania nao, nigetha twambararie na tunenehie ritwa riaku. Ni twagutugiria muno Ngai witu, tutikui ni ugutwihokera mahinda maya, tutikui ni ugutwihokera muthenya uyu, tutikui ni uguturirikana no tuhotanire, tutikui Ngai kigongona kia matu-ini utwendete wendo wa mageganio, no ni twakenio niwe ni tondu wa uthingu na utheru waku.
kenio niwe tondu nducenjagia ona kana ukagaruruka. Nituonete utungata uri mwagiriru maitho-ini maku, tugutungate na tugukenie na tugutithie. Nawe Ngai kigongona kia mawitikire gukorwo uri Ngai witu. Ritwa riaku rirotugira muno. Nitwakwenyihiria muno we uyuirwo ni tha. Nitwakwenyihiria muno we uyuirwo ni utugi. Nitwakwenyihiria muno we Ngai kigongona kia matu-ini. We utacenjagia na utagarurukaga. Ndagika-ini no na ithaa riri Mwathani twi thiini wa mahoya-ini ma hwaini ni tukwenda hinya na unene waku, ni tukwenda kiugo giaku Mwathani, ni tubatarite roho waku mutheru atuthomithie ariwe, aturute ariwe Ngai kigongona kia matu-ini. Na tondu we wi muthamaki wa thamaki na niwe ureririe arutwo aku iyukia roho mutheru, ni twamukirite roho mutheru wa Ngai kigongona-ini giki. Ngetie hinya na utorania waku Ngai kigongona kia ma na kigongona gio thingu, kigongona gitacenjagia na gitagarurukaga, kigongona kia Ngai witu, Ngai mutura muoyo. Ni njoketie ngatho niwe ni tondu wa roho waku mutheru. Reke urutani ukorwo ni wa roho mutheru, reke kiugo giaku gikorwo gikwario ni roho mutheru. Reke ithuĩ twagwo ho muthamaki wa thamaki, no hinya na unene waku wonekane. Tutingihota kwaria utatuhotithĩtie, tutingihota kuhunjia utatuhete ugi wa kwaria. Ritwa riaku rirotugira muno. Ndeiga moko-ini maku ngikwira unjiguirire tha na undirikane ukiririkana andu aria wendete, ugitwarana na andu aku itikira tu gutwarana hamwe nanie. Jehova Ngai kigongona kiama ukiyurireria andu aku na wega waku, jiuririria na wega waku Mwathani. Thino niri na mitangiko miingi, thino niri na maruo maingi, thino nino hoi wa mihianano, thino andu ni mamukite makarora ruguru na angi makarora itherero. No ni ndakuhoya Ngai wa iguru undeithie na uhotithie kumenyithia andu aya uria ngumo yaku itarie na uria kiugo giaku gitarie. Huthira ta kindu giaku kia wira, ni tondu ndi muro waku wa wira, na tondu ni uri utugi muingi. Tuga rurimi ruru rwakwa Mwathani, tuga meciria maya makwa Mwathani. He roho wa umenyo na roho wa ugi na roho wa utauku, na Ngai kigongona kia mauhe gukwenda muno, na nigetha njikage ta uria wathanite na uria ukwenda, na nigetha hunjie kiugo giaku kiria gutari hindi gigucenjia ona kana gikugaruruka. Wi Ngai hamwe na ithui, wi Ngai mutugi na wi Ngai mwihokeku. Ni njui ni uri tha na ni uri uhoti, ni njui ni uri hinya na wi mwihokeku. Ritwa riaku rirotugira. Tukiambiriria hwaini wa muthenya wa umuthi twi moko-ini maku Ngai, aria ngurathima rathima, aria nguohora ohora, aria ngutheria theria. Na tondu ni uri hinya na ni unjitikiritie Mwathani kuringana na kiugo giaku githeru, ati kiria tukohora, ati kiria tukoha, we wi Ngai hamwe nani. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Paulo
moyanano makiruga iruga mamigose magikara thĩ kũrĩa na kũnyua magicoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka
Wiria wega menye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũgatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen, amen. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ũikaro thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeirwo nĩ Ngai, nĩgetha tũtungate Ngai wa muoyo, nĩ tondũ hatirĩ wĩra ũngĩ. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, na nĩ mũthenya mũrathime nĩ Ngai, no nĩ mũthenya ũgĩte na complain nyingĩ mũno, na ngagĩkena mũno nĩ complaints, na nĩ ndĩcithikagĩrĩria na ngacigua, na ngamenya korwo ti inyuĩ tũtingĩmenyaga. Mwathani arogocwo. No nĩ complain ciĩna ruo, nĩ tondũ andũ matiraigania kũigua. Andũ marauga tũtiraigania kũigua, ũguo roiga. Tũtiraigania kũigua maũndũ marĩa ũragweta. Tũtiraigania ona tũrarara tũnogete ta ngwetereire ũndũ ũngĩ. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ atano makomplainĩte ũndũ ũmwe, Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na he mũthuri ũmwe twaririe nake, anjĩra kwĩ hĩndĩ athiĩrĩirwo wĩra-inĩ nĩ mũirĩtu andĩkithirie wĩra, na mũirĩtu ũcio agĩthiĩ akĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa waganu, agĩkĩgia anene othe arĩa marĩ kuo, na akĩambĩrĩria. Mũthuri ũyũ nĩwe mwandĩkithirie wĩra na mwandĩkithia kambuni-inĩ ĩrĩa rĩ, na akĩambĩrĩria kwaria ũru wa mũthuri ũcio. No yaragia ũru nĩkĩ? Tondũ nĩ arenda mũthuri ndakamenye mũirĩtu maũndũ marĩa arekania. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire gatagatĩ-inĩ
andũ arĩa marĩ wabici na andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari, arĩa mandĩkĩtwo makambuni-inĩ, wimenyerere andũ acio onawe wandĩkĩte wĩra-inĩ, tondũ nĩ maraingĩra wĩra-inĩ na magongona maingĩ mũno na maritũ mũno na magongona moru mũno. No ngagoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Mũthuri ũcio rĩrĩa tũkwarangagia nĩ anjĩrire nĩ agĩthiĩrĩirwo na gũgĩkinyĩrwo hĩndĩ nĩ ekũbutwo wĩra. No kambuni ndiamenyaga nĩwe warĩ Jakubu thĩinĩ wa kambuni-inĩ ĩyo. Ene wĩra matiamenyaga Ngai amarathimĩte na Jakubu wa gũkũria kambuni. Ũguo mahinda marĩa eherire wĩra ihinda rĩa mĩeri 6 gũkĩamba gũgĩthĩnĩkwo mũno na gũgĩthinĩkana mũno. Nake Ngai akĩmũhe ũũgĩ na akĩmũhe kwendeka nĩ andũ arĩa agĩteithagia na arĩa atungataga, akĩambĩria kambuni yake. Rĩu ekũnjĩraga nĩ ngũrũ mũno, na rĩu nginya ona directors arĩa nĩ hĩndĩ mariaraicaga ũrĩa mekire. No rĩu no amandĩkire, no amaheire wĩra. Ekũnjĩraga korwo harĩ ũndũ angĩka, ũhoro ũyũ woya thiĩ akĩwĩkagĩra andũ matũ, no akene mũno. Mwathani arogocwo. Na ndagoca Ngai tondũ mũthuri agĩcomment ũndũ wĩgiĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ngenaga mũno, na ngera Ngai nĩ thengio tondũ nĩ kuga kwĩna wĩra Ngai araruta. Bwana asifiwe sana. Na aranjĩrire we no ende gũtuĩka Danieli wa ihinda rĩrĩ, no ende gũtuĩka Danieli wa mahinda maya tũrĩ. Na anjĩrire nĩ mũndũ ũĩkaine, ndigĩtira thimũ gweta rĩtwa, no nĩ mũthaithi Ngai mũno, ona nĩ ahoeire mũno, na waigua ihoya rĩu ũkaigua rĩna Ngai, ena breakthrough. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngenaga njiguĩte views cia andũ, complaints cia andũ, ũrĩa andũ maroiga, ũrĩa andũ marenda. Nĩ ngenaga tondũ ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo mũno, na ũgekĩra ngoro yakwa hinya na ũkahe thayũ. Rĩngĩ ona ũkũrĩtwo nĩ thayũ ũkaigua wĩna thayũ, rĩngĩ ona ũkwagĩte gĩkeno ũkaigua wĩna gĩkeno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ thikĩrĩirie maũndũ matiganĩte na ngagĩkena mũno, na ngamenya nĩ gwĩtwo mwĩtĩtwo nĩ Ngai na mũgathurwo nĩ Ngai, no thurĩtwo nĩ Ngai ihinda rĩrĩ hena gĩtũmi, na wamũrĩtwo nĩ Ngai ihinda rĩrĩ hena gĩtũmi. Na nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe njĩrirwo nĩ mũtumia ũmwe, anjĩra nĩ tũkũbatara kũgĩa na igongona ithuothe. We akĩaria umawoni wake, nĩ tũkũbatara kũgĩa na igongona itheru rĩa gũtigithũkania athuri aya akũrũ na airĩtu aya nyinyi. Ndarigwo rĩu rĩ, nĩ ndaigua tondũ ekũnjĩraga we mũthuri wake ndarĩ muoyo, no agĩũka gũkua tondũ arakuire na 78 years, na arakuire na ũkũrũ ũcio wa mĩaka 78. We mũtumia nĩ amenyire gĩkuũ kĩu kĩa mũthuri wake ti gĩa kawaida, tondũ nĩ amenyire he ndawa ahũthĩrĩte tondũ wa mũirĩtu marĩ nake ikĩmũkĩria hinya. No akĩmenya ndikũruta ithe wa ciana ciakwa njaga kũrĩ ciana ciake, kũrĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Ngũhoya Ngai andeithie gũkirĩrĩria, tondũ rĩrĩa erirwo nĩ anyitĩkana agĩthiĩ kũmũtwara thibitarĩ, mũtumia na raiti ya gũgĩikia guoko mũhuko na kwa mũthuri wake, anjĩrire ona anyitĩkanĩire mũciĩ akĩingĩra ngĩti-inĩ ngari-inĩ, akĩhingũrĩrwo ngĩti-rĩ, akĩambia gũthigina
riu hau niho ahotire kumuoya kumuria niki kuhana kumuikia guko muhuko ria akorire to pills to athuri makinyuaga no maandiko macietaga mũrĩria o thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ tondũ wa mawaganu arũme makanyuaga mĩtĩ ĩyo ĩtagwo mĩrĩria ya kũmekĩra hinya nĩgetha mahote kũhũra ũmaraya na waganu. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno akĩmenya agĩkora nĩ ahũthĩrĩte twĩrĩ agũrĩte tũna twĩrĩ na twĩrĩ twĩ hau na arora akiona anyuire ariganĩrwo aikia nginya tũnyamũ twemte kũu mũhuko-inĩ agĩciria mũno agĩtweheria ihenya mũno na akĩmũtwara thibitarĩ no nĩ athire na akĩheherera ndagĩtarĩ akĩmwĩra ndĩrona tarĩ overdose anyuire. Akĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ai ona aya no maranyua icio. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndagĩtarĩ ũrĩa akorire rĩ nĩ mwanake mũnyinyi o kũrĩa akĩmũkorire. Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ thĩ ĩno nĩ ĩgarũrũkĩte na thĩ ĩno ndĩikaire ũrĩa ũngĩenda kana ũrĩa niĩ ingĩenda no nĩ nyitĩtwo mateka nĩ ndaimono no nĩ tũgwĩtĩkia Ngai na nĩ tũkũhoya Ngai na tũigue tha mũno nĩ tondũ wa mĩciĩ nĩ tondũ wa anake nĩ tondũ wa airĩtu nĩ tondũ wa atumia no nĩ tondũ wa ciana nyinyi na tũtuĩke athaithi Ngai ta mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Danieli tondũ twaga gũthaitha Ngai nĩ tũkũhobanĩrio nĩ mũtũrĩre nĩ tũkũhobanĩrio nĩ mũikarĩre nĩ tũkũhobanĩrio nĩ ndaimono. Bwana asifiwe sana. Na harĩa kiugo kĩama kĩagĩire makanitha-inĩ project cigĩkorwo nĩcio ciekĩrĩrwo mũno kanitha-inĩ na development igĩkorwo nĩcio ciekĩrĩrwo mũno kanitha-inĩ kiugo kĩa Ngai gĩkĩagĩrwo kanya Saitani nĩ akenire mũno tondũ rĩrĩa he kiugo kĩa Ngai na rĩrĩa he kiugo kĩa Ngai maũndũ maingĩ nĩ maguũkaga. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mũtugi ariũ na arĩ ithe witũ. Njokeria mbica ĩyo na ndĩkarutwo hau tũtahoete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na please pray for my sister Pauline Wambui who has been swelling like this for over 1 month. She's been going to hospital but there is nothing that can show even on x-rays. Ĩno nĩ mĩrimũ ya ngoma nĩ ataki ya ndaimono. Tacokia rĩtwa rĩu nĩ tũriganagĩrwo nĩ marĩtwa na arua aretwo atĩa Pauline Wambui. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega Emily Kamau nĩ kũndathima na diary. Ngai akũrathime mũno. Ũmũthĩ nĩ ndĩti cigana andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Pauline Wambui. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwaria hanini tondũ ũhoro ũyũ nĩ werehe na ndĩraria through experience ũnyite mũno. Ndĩraria ndĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, roho ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mĩrimũ ĩno na arthritis ũkoragwo arĩ roho wa ndaimono na ũkoragwo arĩ mũtego wa wonje na kaingĩ Bwana asifiwe sana. Gũkoragwo kũrĩ magongona marutĩtwo maritũ mũno na magongona methithi mũno na no ũigĩrwo kĩndũ na ũkinye ũtekũmenya. No ũigĩrwo kĩndũ na ũkinye ũtekũmenya. Nĩ roho wa kwananga, nĩ roho wa kuonjia na roho wa kũhurunja. No tarekei tũiguanĩre ndungata cia Ngai. Na ndiũĩ kana hihi andũ othe nĩ marona mbica ĩyo kana no niĩ hihi ndatũmĩrwo. Ndiũĩ kana
nĩ thiĩte wega mbica ĩyo bwana Njenga, sijui vile iko tondũ ndihingũrĩire thimũ yakwa, ingĩona nĩ ĩriganagĩra ĩno. Reke ndĩmĩone thimũ-inĩ yakwa kũngĩhotekeka, nĩgetha hote kũhoya ndĩ haha ndĩnyitĩte thimũ ĩno. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ roho tũraingata na ume na ũthiĩ. Ĩkĩra ngĩkorwo WhatsApp-inĩ nĩ wega ta gwĩkĩre thĩinĩ wa kĩrĩa, nĩgetha tũrore kana nĩgetha andũ othe manyitanĩra mahoya, tondũ nĩ ndĩronire Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ tũrĩmenyaga kũrĩa mathĩna maya moimĩte, na tũgatangatha mũrimũ wanoneka ndũrĩ thĩna, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ gũthondekwo ũthondekagwo, na ũngĩthondekwo nĩ ũhonagwo. Bwana asifiwe sana. Pauline Wambui wĩ harĩa ũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ta ũrĩa mũthamaki wa thamaki athamakaga na athamakagĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, ndaria ũthamaki wa Ngai ũthamakĩre kũgũrũ kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩa ndigi cia Saitani ciaigirwo ũkĩaga gũtaũkwo, ona kũrĩa gwaitirwo mĩtutu ya ndaimono ũkĩaga gũtaũkwo, magongona mothe marutirwo ũkĩaga kũmana na ũkĩaga kũmaelewa na ũkĩaga kũmamenya, nĩmo ndaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ũrĩ hinya, thamakĩra Pauline Wambui magũrũ maya make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndamuohora cioho-inĩ ciothe ohetwo nĩ Saitani, cioho-inĩ ciothe ohetwo nĩ ndaimono. Gũtiramakania nĩ thogora ũrĩkũ ũrĩhĩtwo magũrũ-inĩ maya, gũtiramakania nĩ magongona marĩkũ marutĩtwo magũrũ-inĩ maya, no ndamakĩria mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga magongona mothe ma ndaimono. Ndaria thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, gũtekũmakania ũrĩa Saitani ũrabangĩte na magũrũ maya, ngĩtĩkia magũrũ maya nĩ mohoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai, hinya wa kuohorana umaga kũrĩ Ngai, na hinya wa kũhonania umaga kũrĩ Ngai. Saitani thikĩrĩria, mĩbango ĩrĩa ũbangĩire magũrũ maya nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaũhanda ũtungata ũyũ, ndaũhanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ wa Pauline Wambui, na ndetĩkia nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndetĩkia nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ndetĩkia magũrũ maya nĩ mahonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ twĩkĩrĩrwo rwĩmbo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩ ngwĩrirĩirie na nyota mũno.
inoga. Mwathani wakwa baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha na iroru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ngai witũ nĩ atũhete hinya kĩrĩa tũkuohora gĩkohoka na kĩrĩa tũkuoha gĩkoheka. Ũguo kĩrĩa tuohora nĩ tuohora Pauline Wambui thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na twetĩkia magũrũ macio make nĩ matheru na nĩ maamũre na nĩ mohorwo, matigũthigina rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũririkana harĩ hĩndĩ ĩmwe tuonirio o media house-inĩ ĩmwe mũtumia warĩ mũimbu mũno magũrũ thĩinĩ wa itũũra rĩa Naikuru, na nĩ twanonio mbica icio tũtegwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũgoka maitho-inĩ maitũ. Nĩ twanonio maũndũ maingĩ mũno, ũkonio mũndũ mathĩna marĩa aragerera thĩinĩ wamo, na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ twanoya makinya na kũngĩ tũgetwara kuo ona tũtekũmenyeka. Na nĩ tũthiĩte itũũra rĩa Kĩrĩnyaga, tũgathiĩ o kuonekete thĩna mũritũ mũno, na andũ makerwo atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ thĩna ũyũ wambĩrĩirie ũhana Ngai agekĩra mũrigo thĩinĩ witũ, na tũgathiĩ tũgatigĩrĩra arĩa magĩetha mbeca mwena ũrĩa rĩ, na ithuĩ twathiĩ gwetha Ngai, na tũgathiĩ na tũkahoya na Ngai witũ akonekana ta Ngai. Ona gũtuĩka nĩ harĩ mũtumia ũmwe wanumire wa Kĩrĩnyaga,
na nĩ mahakuhĩ kũmũgweta rĩtwa tondũ message ciake ciothe cia mĩaka ta 5 ndũragia haha. Watũrĩte wheelchair-inĩ. No agĩkaya nĩgetha tũmũhoere ahone. Na hĩndĩ ĩyo nĩndirikanaga akĩhũra thimũ twarĩ na mũthuri wĩtagwo Pastor Paul Njoroge Mĩrigo thĩ. Kĩmwĩra nĩ ngũka itũra rĩu rĩa Kĩrĩnyaga. Na twathi twahoya Ngai nĩ aiguĩrĩire mũtumia ũcio tha na akĩhona. Hĩndĩ ĩyo ndaheagwo platform nĩ mũtumia wetagwo Lucy Wahome thĩinĩ wa Coro FM. Nĩ tene hĩndĩ ĩyo ndaĩtaga Pastor Ding'ori. Nĩ ndagarũraga marĩtwa mũno nĩguo ndakwĩrire. Bwana asifiwe sana. Na harĩa ũrĩ Lucy Wahome Ngai akũrathime. Tondũ wanatuĩka ũteithio kũrĩ niĩ kũrĩ andũ aya Ngai na mũtumia ũcio njiguire kũu ũtukũ ngĩhunjia na nĩ ndaikarangire kuo. Na rĩrĩa twarĩkirie kũhoya Ngai akĩririkana mũtumia ũcio anjũririe atĩrĩrĩ, ũranduta wheelchair-inĩ ndĩage kĩ? Tondũ nĩ ndokĩra rĩ. Ngĩmwĩra Jesũ anohora nĩ ohora, ũrimũ ũkoragwo arĩ kwaga gũcokia ngatho. Handũ gũcokia ngatho nĩ inegene. Ũguo nĩ kũrĩ andũ makenagĩra wonje. Akĩnjũria ũranduta wheelchair-inĩ na ndĩage kĩ? Na nĩ ndĩraiganĩrĩte na nĩwe ũnjĩtire. Ũguo no tũtũnganaga na maũndũ maingĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. No ũhoro ũcio ũgĩkinya hau, hĩndĩ ĩyo ũhoro wa nenda ndwakĩingĩhĩte mũno, no Ngai witũ no mũtugi. Rekei tũkuanĩre mĩrigo na ndũkaigue thĩna gũkuĩra mwarĩ wa ithe wanyu mũrigo. Githĩ gũtirĩ andũ tũthomaga ũhoro wao atĩ makuire mũndũ, na nĩ ũkũnjĩra maandĩko macio meha, magĩthiĩ makĩambũra mabati. Jesũ agĩthiaga na mbere na kũhunjia, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũcio nĩ wendo ũhana atĩa? Ũcio nĩ wendo ũtariĩ atĩa? Inegene rĩu rĩa kwambũra mabati mambũraga kahora kĩgongona gĩthi na mbere. Ndũĩ matene anga nĩ ta kũiganĩrwo maiganagĩrĩrwo, ũguo nĩ ta kweheria. Jesũ agĩthiĩ na mbere na kĩhunjio rĩ, akĩona mũndũ ikũrũkĩtio haha na kĩbarĩ. Na tondũ harĩ anointing, ndarithie ũkĩra oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, na agĩthiĩ na mbere na huduma. Mwathani arogocwo mũno. Tũngĩaga wendo gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na tũngĩaga gũkuanĩra mũrigo, tũtirĩ ũndũ tũreka ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo nĩ wega tũkuanĩra mũrigo. Mwathani arogocwo. Anjire ngira Ngai nĩ mwega mũno. Na ngĩrwo tũmaũndũ tũngĩ hau ũguo. We, itangĩenda kũgweta. No nĩ athamire Kĩrĩnyaga rĩu akoragwo na aroko. Ngwĩciria akoragwo mũndũ mũrakaru mũhonie. Ndikĩũĩ rĩu no tũtigĩte kwaria. Na message agĩcoka akĩnũmĩrĩria nditũ mũno. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩka Ngai ũrutaga wĩra atĩa? Ũguo nĩ kũrĩ andũ matangĩenda kuma wonje-inĩ nĩgetha matũre mahũnĩtie nyũmba ciao. Ũguo nĩ kũrĩ andũ matangĩenda, na kamera icio kũratuĩka iceto wega, kamera ndiramenya nĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ matangĩenda kuma wathe-inĩ nĩgetha tondũ wathe ũcio nĩguo nĩ niĩ ndĩrerwo ndore kamera wega. Mwĩna wĩra mũritũ Josephine wa gũtũraini ũyũ bishop wanyu. Nĩ kũrĩ andũ matangĩenda kuma wathe-inĩ nĩgetha atũre atongetie nyũmba yao. Ũguo no taguo nĩ kũrĩ andũ matangĩenda kuma ũgo-inĩ tondũ nĩguo marĩagĩra na nĩguo manyuagĩra. Mwathani arogocwo. Ũririkane ona mbara ya Paulo yaritũhire na yanenehire, ohora mũirĩtu ũrĩa waragũraga, ũrĩa wathiaga mumĩte thutha. Ũyũ rĩ, mũiguei nĩ mũndũ wa Ngai, aya nĩ andũ a Ngai, aya nĩ andũ atheru a Ngai. Athiĩ akĩanagĩrĩra. Paulo akĩigua mũthenya wa mbere, na nĩ wega gwetagĩrĩra, akĩmenya haya itũra nĩ rĩatũmenya rĩrĩ na itũra nĩ rĩtũĩ rĩrĩ.
na nä twamenyeka tå rä andå a Ngai agä å ka muthenya wake eni agathiä Paulo akimenya ĩno nĩ ndaimono ya ũragũri thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ, na rĩrĩa arĩkirie kũmĩkũma thĩinĩ ũrĩa mũrũ wa ithe witũ ũcio onire tondũ ndaimono ciamenyire nĩ ciamenyeka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega gũikaraga twĩiguĩte nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega gũikara tũmenyereire kiugo kĩa Ngai na gũikara wetereire ũndũ o wothe, tondũ ti andũ othe makenaga ona rĩrĩa ũrera mũndũ ta ũcio ũkĩra wĩtware, tondũ nĩwe ũmuohete, nĩwe mũikarithĩtie thĩ hau na hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩwe wohete magũrũ macio, nĩwe ũrekereirie wonje ũcio wa mũgongo, na ndiũ kana kwĩ hĩndĩ ũramenyire kwĩ hĩndĩ wonje wa spinal cord waingĩha mũno na warekererio mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ othe ũgakoraga marakaya mũgongo, athuri marakaya mũgongo, atumia marakaya mũgongo, ciana nyinyi irakaya mũgongo, irakaya mahĩndĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire nĩ kuohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ tondũ deliverance ti kĩndũ kĩhũthũ na ti ũrĩa andũ meciragia, tondũ andũ mamenyerire deliverance cia sarakasi. Icio cia sarakasi Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, na deliverance njega nĩ ya kũruta kiugo-inĩ kĩa Ngai ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno na Ngai nĩ atũteithie na Ngai atwĩke wega. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9 harĩa kamũra-inĩ ga 23 nĩho tũrakinyĩte, tũthome 23 24. Bwana asifiwe sana. Na tũcoke tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ga 25 tũrakinyĩte 24, no tũkwambĩrĩria 23 tũthome 23 24 25. Mwathani arogocwo mũno na ngwĩciria nĩ twakinya hau ithuothe, na tũrĩ o thĩinĩ wa ihoya rĩa Danieli, na tũrĩ o thĩinĩ wa ihoya rĩrĩ Danieli ahoete, ihoya rĩa ruo mũno, na ihoya rĩna thĩna mũingĩ mũno, na ihoya rĩna ciugo nditũ, ihoya onawe ũngĩrigwo ona niĩ ngĩrigwo nguongerera kĩkĩngĩ, onawe korwo nĩwe ũngĩongerera kĩ, tũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kuongerera na tũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũruta, tondũ kuongerera kana kũruta nĩ kiugo kĩa Ngai tũrongerera na tũgakĩruta, na nĩ ũrĩa maandĩko makiugĩte ũhoro wa andũ arĩa magakĩongerera kana makĩruta. Gatagatĩ-inĩ ka ihoya rĩrĩ nĩ harĩ ũndũ ngwĩciragia tũtanaingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngeciria atĩrĩrĩ, ihoya rĩrĩ no ũhote kũrĩingĩria system-inĩ yaku, no ũhote kũrĩingĩria system-inĩ yaku ya o mũthenya, mĩbango-inĩ yaku ya o mũthenya, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ rĩ, no ũhote kũingĩria ũndũ ũyũ thĩinĩ waguo, no ũhote kũingĩria ihoya rĩrĩ rĩa Danieli 9. Mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, ũrĩtue ta kĩndũ tũhũthĩrĩte mũno twĩtaga national anthem. No kĩrĩtu ũguo rĩ, no ũhote gũkorwo ũhingĩtie mawatho 10 ma Ngai marĩa Ngai arenda nĩgetha tũthere na tũkinyanĩre. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, nĩ tũkũhota kũnina ũmaramari ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ. Ngai ekũndeithagia atĩrĩrĩ, ngwambĩrĩria na niĩ, nawe ũkwambĩrĩria nawe. Wambe ũnine ũmaramari wa meciria mathũku, wambe ũnine ũmaramari wa ngoro yaku gũthugunda maũndũ ma waganu, wambe ũnine ũmaramari wa mwĩrĩ ũyũ kwĩrirĩria maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Nĩ gũthaithana gũkwathaithanĩte, ndĩramakirio nĩ confirmation ya kwĩrwo atĩrĩrĩ, wĩ mũndũ mwendeku makĩria,
na nĩ mũraika ũroiga kũrĩa matu-inĩ Danieli rĩ wĩ mũndũ mwendeku makĩria. Ũguo kũrĩ ũndũ mwĩrĩ wa Danieli ũĩ wa matu-inĩ, kũrĩ ũndũ meciria ma Danieli moĩ ma igũrũ rĩrĩ twĩriragĩria, kũrĩ ũndũ rũrĩmĩ rwa Danieli rũĩ tũtoĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũndũ ngoro ya Danieli ũĩ nĩ ĩrataũkwo, tondũ maũndũ mothe ma mĩkĩre ya maũndũ ya Danieli rĩ nĩ maroneka nĩ harĩ na ũndũ enaguo, na nĩkĩo ara-confirm haha akerwo nĩ mũndũ mwendeku mũno makĩria. Ithuĩ no tũ-confirm matu-inĩ, no ũ-confirm matu-inĩ we nĩ araika Ngai, kana tũregaga gũ-confirm nĩ ũndũ wa kageca kamwe ga karĩa tũkoragwo nako, karũitho kamwe karĩa tũkoragwo nako, karũmena kanini kamwe ga karĩa tũkoragwo nako, karũthũro, njuko, nĩ tũndũ tũnini tũragiria tũ-confirm matu-inĩ. Ũmaraya, kuna mathani 10 ma Ngai, ũtharia, ũici, ũtunyani, na nĩ ũĩ ona ũhinga nĩ ithaga rĩa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũ-confirm ũthamaki-inĩ wa Ngai na twĩrwo nĩ inyuĩ mũrĩ andũ endeku mũno makĩria, mũrĩ andũ moĩkaine mũno makĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rekei tũamue nĩgetha tũ-confirm gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩgetha rĩrĩa wathiĩ kũhutio ũguo, tondũ mũndũ mũthingu akĩhutio igũrũ nĩ kũrarama rĩraramaga. Bwana asifiwe sana. Rĩkoiga nĩ kũrĩ na mũndũ witũ kũrĩa thĩ, mũndũ wa thiritũ itũ, mũndũ mũigua Ngai mũno, mũndũ mwendi Ngai mũno, mũndũ mũthingu, mũndũ mwĩhoki Ngai, nĩahutio igũrũ rĩkararama. Bwana asifiwe sana. Na rĩũkaga ihenya gũgũthaitĩra we. No tũhote gũtĩĩo nĩ igũrũ tũngĩikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, meciria-inĩ maitũ, matũ-inĩ maitũ, ngoro-inĩ ici citũ, tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, we kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko, tondũ nĩ kwendaga hihi kũngĩhoteka kwa mũthĩ tũrĩkie chapter 9 nĩgetha tũingĩre chapter 10. Bwana asifiwe sana. O hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana rĩ, no ririkane hane tũrathomete, ũguo noguo watho ũtuirwo. Niĩ na niĩ ndatũmwo njũke harĩwe ngũhe ũhoro waguo, tondũ wĩ mũndũ mwendeku makĩria. Rĩu rĩ, ta gĩcũranie ũhoro ũyũ ngũkwĩra na wĩrute gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Danieli, ta wĩcũranie o rĩrĩa wambĩrĩirie gũthaithana, ithaa rĩaku rĩa mbere rĩa kũhoya, mũthenya waku wa mbere wa kwambĩrĩria kũhoya na gũthaithana. Mwathani arogocwo mũno. Nĩguo watho ũhĩtũkirio kũrĩa matu-inĩ ta maka. Mũndũ ona ndanarĩkia ithaa rĩa mbere nĩ iguirwo gũthaithana gwake kwa mbere, ambĩrĩria gũthaithana, watho watuo. Na watho wĩgũtuo nĩ mũnene wa nene, ũhoro ũcio nĩ wakinya ha, nĩ wahĩtũkio. Na kwahĩtũkio mũndũ nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ mũthingu na nĩ mũndũ mwendeku. No tũkinye rebu ĩyo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kwa hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Rĩu nake ũyũ wathurwo, erwo nĩ niĩ thurirwo, watho wahĩtũkio kũrĩa rĩ, nĩ niĩ thurirwo, niĩ Jibiraeli, ndatũmwo njũke ngũrehere ũhoro. Mwathani arogocwo mũno. Ndatũmwo njũke ngũrehere ũhoro na njũke ngwĩre. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, gĩcũranie ũrĩa ngũkwĩra na wĩrute gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Maũndũ marĩa ngũkwĩra Danieli wĩcũranie,
na maundu maria ngukwira Danieli matume uthome matume uthome umenya uhoro wa kioneki kiriku uhoro wa kioneki kiu. Bwana asifiwe sana. Muraika akiambiriria kwaria atiriri, itura rianyu nirituirirwo ituiro ria ciumia 70, o itura riu ria murere riene ri hamwe na andu anyu onao. Itura niriambiriria kurutwo mitugo riri, na cira wi gutuo wa itura riu ni watuo. Bwana asifiwe sana. Andu megutuirwo aitura riu ni matuirwo. Tari kuonekaga andu aria maikaraga slums-ini monekaga ni itonga othe ta mari ici. Ona ngiuga wi pastor no hunjagia slums-ini wonekaga to tarikitie biu, tondu ni kuri matura makoragwo matuirirwo. Ona gwitura ngigwika nirio uikaraga andu makauria uikaraga atia. Amen. Bwana asifiwe sana. Ni kuri matura matuirirwo na andu itura riu magatuirwo. Ona ni kuri itura ngithie muthenya ona na guku icagi-ini urio wahitukira ku, to ni ituire na waganu, ni ituire na uici, ni ituire na uragani. Bwana asifiwe sana. Na ndi kana ni uwi ona wewe mundu individual no utuirwo makiria maitura. Ati wone ko gicera na mundu ukoraga umuceraga na ng'ania ucio ni ugutobora. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ariu na arithe witu. Ni kuri matura makoragwo morotetwo, na ni kuri matura makoragwo moikaine kou nikuo guthiaga kugirwo uhoi wa mihianano. Nikuo riria CD ciakirutagwo ciaini nikuo matwaraga CD na twatonganire na amwe handu ngigwa tha nyingi muno. Ngimoria mokaga guku kuria kwa muthuri uria githiti kurehe murehage CD cianyu ihoerwo kuo na ikanikirwo kuo makeinama. No ndenda gukwira barere yagiire kuo yari bara ndito muno, na tondu Ngai ni andeithitie twari mission na twari na gikundi twakoragwo nakio very strong. O hau mathiete makinya-ini macio no ndathire ngira Ngai torio turaga muoyo, hinya uria wiragwo guku ti hinya waku, ni twauharagania thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni kundu kuraihu muno, kundu gwitagwo Isiara na kuria Ciakago na kuria kianda thiini muno, na gutiikarire kiumia nyumba icio cia gwacio na araguria ciitahite na ngiura. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai na Ngai witu ni muiguatha. Itura niri wikaine, ungienda urogi wa kibao thie itura riria, ungienda urogi wa gukigia muthuri thie kuria. Tariu Ngomongo ni kuo ikaine no urogi wa gukigia thuri guku twakite kanitha Njatha-ini, na twaka kuo ni twahetwo matuku na marua tukero tutienina mwaka. Na Ngai agiteithia muno tugikorwo ni twandikana ke itura riu, neo mairigaga neo marutaga wira kou. Umwe ni athire akinyua arihwo thutha wa kuheo notice na kwirwo gutire kanitha survivaga kou na gutire wira ukurugama kou, na ni tukuhinga kanitha tutafunga. Nderirwo ni ukuhinga ucio wende kana ndwende. Ngimera ni ndirahingurire no ndire na safi cia kuhinga. Thiei na mbere. Bwana asifiwe sana. Kwari wira muritu ari na reithe witu. He muthuri ndathire ngikora uthondekaga icicio, na ihengere icio ni ndicigaga kuria cie wira.
ihengere cigana ũguo ngĩmwĩra andĩka thĩinĩ wa kĩhengere-inĩ gĩkĩ icicio igĩrĩ inyitithanio andĩka njatha-inĩ for Jesus Christ Son of the Living God na ikĩandĩkwo ihengere nyingĩ mũno tigũkwĩra nĩ cigana ndũkamenye namba na nĩmathiũrũrũkire itũra rĩu ihinda inene nona nĩ Ngai akĩnjĩra nĩ ihinda rĩaku nawe rĩa gũthiũrũrũka tuokĩraga thaa 9 na mũtumia ũyũ wakwa tukagerera kanitha-inĩ hĩndĩ ĩyo tũtiĩrigĩte tugakoraga mbũri 4 ciarĩte raini harĩa mũgeraga ngamwĩra ici ti mbũri cia kawaida cirũgamĩte raini ĩyo mĩtũgũ wĩra mũritũ mũno na rĩrĩa Ngai andeithirie ũhoro wa kwandĩka ihengere icio na nĩ nguga to rĩu nĩ kwagagĩrire ndacithikire kuma haha bara-inĩ bypass nyambatĩtie ũguo nginya Kiss na nĩ ũtukũ twacithikaga ũtukũ ithuĩ twarĩ arogi kũmakĩra rĩu makĩruta igongona rĩao rĩa mũico mathiaga kwenja o harĩa mathiĩ kwenja magakora kĩhengere makaruta njatha-inĩ for Jesus Christ Son of the Living God. That's a living testimony. Mathi kwenja hau njatha-inĩ for Jesus Son of the Living God tondũ naniĩ nĩ ndandikire ya mbara rĩu nao nĩ mandikire ya mbara. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo njatha-inĩ nyũmba ciarĩhagio ngiri na ndwetagio deposit na ndwetagio mbeca cia thitima no rĩu ona ndũngĩona nyũmba kuo tondũ magũrũ ma mũndũ mũthingu manaingĩra handũ Ngai nĩ acenjagia itũra. Mwathani arogocwo. Tũgĩcoka rĩu tũkĩrĩkĩrĩria na kanitha tũkĩenja marima mariku mũno na thĩ tũgathika ihengere icio na maandĩko macio na maandĩko kiugo kĩa Ngai tĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio kagacĩra wĩra-inĩ waguo. Ũrĩa watwĩrĩte ũguo tũkĩrĩkia ũguo arĩ ICU no Ngai nĩ akĩmũiguĩrĩire tha tondũ Ngai nĩ Ngai ndikwaria makĩria ma hau. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ matũra makoragwo madominatetwo nĩ ndaimono na magatua matua makuga gũkũ mũtigũthiĩ na mũtigwĩka ũndũ. Nĩ ndikana tũkĩambĩrĩria twathire kuona Wairimu ge kanini mũno andũ moigage awa nĩ wachawi wakubwa batea nĩ ahoi Ngai na kwarĩ gĩthaka tũkĩingĩra kũu thĩinĩ tũkĩnyitana moko tũkĩhoya na Ngai nĩ twakũhandĩra kĩgongona gũkũ kĩmomore magongona mothe marĩa marĩ ĩrĩa ĩno. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha tũkinye hau harĩa Kist barabara ya Kist he mũthuri ukuaga hau na boda boda wetagwo Mũcioka. Yetagwo Mũcioka kana Mũtecia nĩ ndirikanaga ndathiaga kĩhunjio kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a Kahuho kũndũ ndetereirwo mũno crusade yarĩ nene mũno na nĩ yokĩtwo. Nĩ ndirikanaga ngĩthiĩ ngĩra my first cousin ona nowe wanyendekithĩtie wĩra gũkũ cooperative he ngari nĩgetha thiĩ crusade nayo ndarĩ anyuma ngari yake ya gũthiĩ ũtungata na neaga ngamwĩra ndĩrĩ na maguta ngari nĩ heirwo na yathirĩra na kũu ngũmwĩra nĩ thirire ndonaga ndiũ ũrĩa ndeciragia no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku tondũ wakĩrĩ o ũtungata na agekĩra tu. Njikũrũkĩte hau ũguo raini-inĩ ĩyo ya Kist ndakinya hau Jackson-inĩ ya njatha-inĩ ngĩgũtha mũndũ ũcio wetagwo Mũtecia na baithikiri tondũ hĩndĩ ĩyo boda boda ciarĩ baithikiri ngĩmũgũtha wega mũno na pickup 504 yarĩ thaka mũno ĩkĩgonya na maita merĩ na gĩcicio gĩitĩka thĩ na hĩndĩ ĩyo niĩ ngũthiaga crusade. Baithikiri yake agĩtinĩka maita merĩ ngĩenda ona ingĩendire kũra ndingĩorire tondũ boneti yahingũrire agĩikio thutha wa ngari na niĩ ngiuma ndiarĩ mũhutie handũ
o hau haigagwo bikibiki ngĩthiĩ thutha wa ngari ngĩnyita mũthuri ũcio ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndaregana na roho wa gĩkuũ ndaregana na roho wa kunĩkanga mahĩndĩ ndaregana na roho wa wonje na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthuri ũyũ atumia marĩ hau ũguo makiuga atĩrĩrĩ ũyũ areciria no anine magongona ma nyina wa ng'ania gũkũ ndigũkĩmũgweta tondũ akĩrĩ o hau githĩ haha hatikwĩrĩire andũ ana na nyoka ĩyo ĩkoima ĩkaingĩra thĩinĩ wa kũrĩa kwa nyina wa ng'ania ngĩigua ngĩrũgama ngĩmera ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo na ta ũrĩa Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru mũtiĩkoma kaburi-inĩ itokĩte kũhanda kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo gũkũ ng'aũranie ũthamaki ũrĩa wathanaga gũkũ ndaikarire for 12 good years Ngai agĩkahingia kiugo kĩu ona ndiaririkanaga sikuwa nakumbuka atĩ nĩ mĩaka 12 irathira ndamerire mũtiĩkoma tũburi-inĩ itokĩte kũhanda kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo ng'aũranie ũthamaki wa nduma ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ na ngĩoya mũndũ wakwa ngĩmũtwara thibitarĩ ngĩmenya ndamũtwara kũrĩa Kiambu thibitarĩ rĩ nĩ ngũria ũcio ati umefanya nini nĩ ngũria ũcio nyingĩ nĩ ndagĩtarĩ ngĩmũtwara Guru Nanak fairo icio ndũraga nacio gũkũ agĩthiĩ agĩthondekwo crusade rĩu menya nĩ nyambire kũrũgamia hanini na nĩ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 7 agĩthondekwo gwĩtuĩka ndarĩ handũ ainĩkangĩte ndarĩ handũ atumirwo ndigi igĩrĩ haha ngĩmũinũkia gwake mũciĩ aikaraga hau ũguo mũrĩmo hau ũguo kũndũ gwĩtagwo Kĩrigiti ndamũtwara ngĩkora nake mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina makiuga ũgũthirwo nĩ gĩtonga wagĩtongera gũkũ mũthitange twara kĩci igoti-inĩ tondũ nĩkĩo kũregaga gũtwara kĩci ĩno borithi nĩgetha ngandũ geke atĩ akĩmera thikĩrĩriai na mũigue cioho iria ciothe ndĩrohetwo ona korwo nĩ tuonanĩte na mũthuri ũyũ tene mũtumia wakwa ndangĩrakuire ngĩmaka inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarũgire mũtumia wakwa na aria kĩrathimo nginya gĩa ciana ciakwa atanjũĩ aria kĩrathimo igũrũ rĩakwa atanjũĩ no nginya ngĩngũthire na ngari nĩgetha ndĩgwatĩre ũhonokio ndikũmũthitanga na ndikamũthitanga nginya Jesũ akagĩra kanitha mũtecia wakwa akĩhonokera ngĩmwĩra nĩ mũiganĩra inyuĩ mwenda gũthitanga thiĩ mũthitange no nĩ twakĩmũgũrĩire kabaithikiri na maikazi nĩ wĩtagwo ithe wa Sotha Bwana asifiwe sana gagũgĩcokia wĩra nĩ nangĩthi crusade rekei ndĩmwĩre matũũra maya igũrũ nĩ rĩroraga rĩkona itũũra rĩrĩ nĩ ithahu ndamũhe karũgano kanini ka njatha-inĩ mwaigua njatha-inĩ rĩ mũkamenya nĩ njatha-inĩ na nĩkuo kwainagĩrwo kũu mbũri cia ngomongo atĩ anga itirĩaga anga nĩ irĩaga mĩgate na nyama ndiĩ nĩ wainĩte mbũri cia ngomongo no ticio tũgũkĩina haha nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra kũndũ kũũru kwarĩ nyika tupu no Ngai akĩgarũra itũũra rĩu na rĩgĩtuĩka itũũra irathime ona ũmũthĩ nĩ itũũra irathime to nĩkuo tũrĩ mwathani arogocwo nĩkuo we ũkaga huduma to nĩ itũũra irathime mũndũ gwĩtwo Danieli akĩarĩrio ũhoro wa itũũra rĩanyu nĩ rĩtuĩrĩirwo itũũra rĩanyu nĩ rĩtuĩrĩirwo Bwana asifiwe sana na rĩtuĩrĩirwo ciumia 70 na mũndũ gwĩtwo Danieli agĩthikĩrĩria na akĩigua na akĩrwo nĩerwo no haha ũmenye nĩerwo ecũranie ũhoro ũrĩa kwĩrwo na ecũranie nginya ũhoro wa kĩoneki kĩu onete na gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu ariũ na arĩ ithe witũ matũũra nĩ marumagwo na no ũkorwo ũciarĩtwo thĩinĩ wa itũũra rĩu ĩrume ona woimagara rĩgagwĩtaga ũkoraga airĩtu a rika rĩaku na anake sana sana rĩtangĩahũthĩre arũme na hũthĩre athuri ũkoraga athuri a rika rĩaku othe nĩ makire kũu wamakora kũu itũũra rĩu tondũ nĩ wamatigire kuo magakwĩraga nĩ tũragwĩtia gũkũ tũrakwenda gũkũ ithuĩ twokaga gũkũ tondũ ithuĩ tuonire tũikare gũkũ gĩcagi tondũ kwĩ marigũ ma tũhũ kwĩ mbembe cia tũhũ tũtirĩhaga nyũmba umagara tigana nao mwathani arogocwo ũgũtũra kĩoho-inĩ kĩu nginya rĩ atĩ guoya ũrĩa wĩnaguo mũnene nĩ wa ndũkarĩhe nyũmba o hau Ngai arakũhera mbeca cia kũrĩha nyũmba no he gũkũhera cia kũgũra plot wacha uoga
ona Ibrahimu gwiciria niguo yo ciari naguo tondu kiari kiguo ya Ibrahimu ithe ndona nakinya handu akahenania Sara ni mwari wa nyina kwi muthamaki Abimeleku nake Abimeleku no menye Sara ari mukuru na nionekaga muthaka muno ari na over 70 years akiriririo ni Abimeleku mwathani arogocwo muno no tondu wa Ngai kuruta Ibrahimu itura riria ria nyina na ithe hau niho Ibrahimu ambiririe gutungana na thamaki na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ugo ni rabatara kuyohorania na itura riri tondu no ukorwo wi itura ririo ciaritwo thiini wario niri kuwi wega kuma nyinyi-ini waku uguo we kugwithio ni itura riaku ni ugwati no ngeno kiroto gicoka primary kuria wathomagira kanja kiroto kiu ihenya muno ona gia secondary gikanje ate wonithio githiruka kwanyu uguo njeni macaria kwanyu itura ririo ciaritwo na baithikiri uma baithikiri neyo thie na maguru wira Ngai ni ndaregana na thina wa itura riri nimekata tondu itura nire dimandaga mundu na tiwe wa mbere kudimandwo ni itura riaku uririkane na Jesu Kristo ni acokire Nazareth rikimugiriria we kwatararirikana goko nikuo kwanyu uthiaga gutwara unabii kuria Kaperinaumu linga ciama nyingi ta iria tuiguaga waringire kuria Kaperinaumu ni itura Jesu akiuga ni kuhuthiire munabii agikuiguika kwao ti uhoro wa ithako ni uhoro muritu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigwathana ni muthingu. Matura ni makoragwo na hinya wamo, matura ni makoragwo na uhoti wamo, na ni makoragwo na daimono ciacio, na ni gukoragwo na munene wa daimono wa itura riu na niwe mundu karau uria maandiko matwirite thiini wa ibuku ria Mathayo. No nginya wambe unyite mundu ucio karau wambe umuohe umuikie korokoro. Bwana asifiwe sana. Tari munene wa daimono wa itura riri turi no nginya tumuohe na tumumenyithie twi guku tukiaria uhoro wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ona munene wa daimono cia riera-ini tukamwira turaria uhoro wa thamaki wa Ngai na tutiretigira na tutirainamirira thamaki waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Itura nene rikurumaga wacoka mucii ni urumagwo na nikio ndirakwirire muthenya ungi haha bonaga tandu makoragwo mabururi ma nanja mama ni mageragira irumi njuru muno na Ngai amuteithagie na muheage thayo. Urothie ukore anake arika ria kuria mwathomaga nao umahe 50-50 mami riu ni 50 riu no ni dola ni maratureheire kuma murimo tari urathiite guthukumira ona tiga kumahe tiga kumaturikia nu uyu lego kuruma lego kuiguithia uru ona ngine mekwa gukugeithia magakwira riu ikarite hau ati athia geithia ti tondu ni wakine twathomaga nake twathakaga banya nake lega gukirira ukarora na hamwe. Bwana asifiwe sana. Itura nire koragwo ritwirirwo toguo riri riatwirirwo no Danieli. Bwana asifiwe sana. Akimenya nigwetigithukania na itura riri na nigutigithukania itura riri na mawaganu mario no maramari wario mehia maitura waganu wa itura tondu uiguaga andu makiruta wira makiona gatura gaka gaitu tikega gatura gaka gaitu ni kari maramari kwaje ni kuri kundu ta kwi hindi haha kino ndungiathire gwaka wi mugeni ona flati yo yothe ukageka iyo ni ndi murata wakwa wathamira nake miendia tene muno ni waganu kino Kawangware Kikuyu Gitaro matura maria maturigiceirie Kiambu to muthio ni kuri nginyo na ndona haha rwongo Kamau Muiru matetikitie no magure mugunda Kiambu na make na no magure na make to gwithayo. Bwana asifiwe sana. Tondu wa itura gwitigirwo na hinya wa itura Ngai ni atuteithie ari na rithe witu ona ni turigia na magongona magwitigithukania na matura maitu nigetha tutige kurota iroto cia tugicoka thina-ini hindi ukamenya ni itura riragwitia ni andu maikara thi atumia na mafura na makuru riu ti angafura na Ngai tutumagwo na kiria na ciondo ititumagwo hindi magituma ciondo matuma magikuohaga ati rothogothana uguo ciondo ici turathogothania no gathogothana biu.
mwathani arogocwo muno makoiga ni rationire mwale wa nyina no rationire ni mwite ucio ndari kundu athite gutokoro haha ugakoraga ni roimire kwa muthuri tondu itura ni rirakwarira na ni riragwetia riu nawe hindi yo wi haria waimira wira wi munogu ukambiriria kurota tidirarotire de primary yo ya gwaitu tuthomete ngeka kigeranio ni tuhoe Ngai muno na tutigithukanie na matura maya thiini wa ritwa ria Jesu tutigithukanie na matura maya tondu mena hinya muingi na ni mahatagiriria mundu Ngai witoro tuteithia ati itura rianyu ni ritwirirwo itwiro ria ciumia 70 o itura riu ria murere riene ri hamwe na andu anyu onao ona andu anyu ni matwirirwo kioho mwathani arogocwo andu itura riu ni matwirirwo kioho ni kuikaine waganu wa mithemba yothe uri itura riu kuu nikuo ukoraga nake makinyita ng'ombe makinyita nguku to ni gatura kaiyuririrwo ni waganu ona waigua ng'ombe ya ng'ania ni irairwo ukamenya ni mundu fulani ta gwitu kwi mundu twerire arute kiremba atige gucambithia akurino tondu ni andu aigua Ngai na ni mathikagira Ngai tukimwira ruta kiremba giki tondu wi muici kaguarwo Ngai witu ni mwihokeku kana ukihonoke fiu Ngai witu arotuiguirira tha ario na ari ithe witu na Ngai witu arotwarana hamwe na ithui uguo no kihoya ni kwenda ukaririkanagia Ngai na itura riria nyumite ritinginyendera maundu mega niwe wanjirire thame niwe wandehire bururi-ini uyu na inyu andu amatura muona ona andu moka Nairobi ona mathie na nja ya bururi tigagai kumaruma tigagai kwena tarinyu murathire guthukumirwo ati riwe tondu we brother ya rilti muri ati nduguthi wira tondu mwari wanyu kwari erura ya kareka ati niwe arathukumira ni ukumagara ugacarie nigwaja ndingikuhe ona tumai twa ngari-ini lazima ujipange mwathani arogocwo okone sister cia Josephine na God's Child matikuruta wira na Amerika gitau hallelujah no ndiroiga niguo turi urutani-ini niki ati nginya one kirabu kuhuragira thimu allo wairimu witu uri okuo ndi hana thuri ndiramera ni tuciaraniirwo ngumeraga ni tuciaraniirwo makaga gwitikia matigwitikagia ati nie ngumite thutha tanjikiria ngiri timagurire kiria maranyu ha matige maundu macio mwinamo ni mwakigwa ni ndiraria na mware wa maitu ngiri uretio wekirabu na yakwa ni wendete kuganu ukapromote uthamaki wa ngoma we gathani witu gwiraga my brothers na my cousins ati ukoragwo bururi uria wi heho muno na tamaka ni megukararagia ona matiwi ni twaragia tajikirie kindu de magurire sai Bwana asifiwe sana mami wanyu bohiki kana sai ya kuhuragira thimu akigira we nidakinya kwa nyina wa mwale wa muthamaki na riu ndi guku kwa wa mwale wa muthamaki gwendaga unjire kwandikithie mbeca cigana na tiwe wititwo niwe wititwo George Kiari tiwe wititwo na mamu wanyu wititwo ngomeraga atiriri ona nyonie ndigutinda ngimuhurira inyuothe ndimerire ngwitia mwanake wakwa umwe tu tondu ni ndimeraga nie njiarite kihi kimwe gikirite 10 aya ciari meguturumithia mwaga kurora eno ni wega kuheraga nginya miario ria ciari managia itu ndui tayu niguo Reverend Lecho tinda akija kwa mamu anywe muoyo agitiaga nawe muno
ndiugaga ndathi kwa John wakwa anjiraga toko no tukiaragia mwathani erogoco tondu maundu macio nimo mekuo ariu na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kaundu koneka ugatuo Ngai ya mucio cio, ugatuo Ngai ya mucio cio, ona no uninwo ni Ngai tondu riu ario na matihoyaga Ngai, niwe mambararagia kuoneka thina thimu. Ona ngoda gukwira atiriri tondu mwakiugire mukirekereria mwari wa nyukwa guku na muru wa nyukwa guku tondu gutikire riu ndio na mutikimaragiria tondu ro ni magithinire inyu ni mwatongire muiritu wake ni araingatirwo thukuru ndathi arimie mabuti no. Bwana asifiwe sana. Mugatuo Ngai na inyu mugetikira gutuika Ngai ya micii ginya tata wanyu uria mutaranagiria no uria kwendagira maundu moru arwara homa kafe no guku ni 10 ndui kuu kwanyu ci goro no kaire tuga kando ni nderete ni kamwari wa maitu itura ni rigwitagia na ni rikugiaga ariu na rithe itu ni rikugiaga na no rigirio tonge ni hitha ria kwihorania na itura tume matura-ini ma kuninwo tume miario-ini ya matura maya tondu Ngai ni erekera Jerusalem ni tondu wa waganu uri urikuo ni tondu wa maramari uri urikuo. Bwana asifiwe sana. Muru wa nyukwa ya ng'ombe niwe wiragwo ni aranyitirwo na mamu anyu agakuhurira thimu akwa ndikwenda arare thiini mutiwe ruo ruria ndiragerera inyue mwanake uyu wakwa nyititwo na niwe nduite baba mutiwe mutirumbuyagia Kimani inyue mutirumbuyagia Githiri mutimurumbuyagia riu gakimaka na mutirani nake kuiya. Bwana asifiwe sana. Mutirani nake kuiya ukagiu Ngai itu ndimwihokeku ariu na arĩ ithe witũ nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Ngai na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩtũre gĩtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ ũkwĩyohorania na maũndũ mamwe nĩ ũkwĩyo ndiroiga matigateithio nĩ mateithio niĩ no matigagũtue Ngai yao. Mwathani arogocwo muno matigagũtue Ngai yao to magũtua Ngai yao onawe no uninwo nĩ Ngai. Alafu ni kuri aciari angĩ me matharau ona ũngĩmũgũrĩra kĩndũ ũgakoragwo mũgũrĩire nguo ya goro kĩratũ kĩa goro nĩ aheanire ũgũgĩtwara ingĩ no akĩmenya ningĩ rehagĩrwo cia kũrĩa ndakwĩra ciũkaga na ndege igoka ikagwa ha icio na ti ta iria ciĩragwo ciakorire wacu mũgũnda toiga nguo cia rũraya marũa maitũ nĩ ũgwĩkĩra ĩno na ndĩragũrĩte ahe tatawe tataguo ugakoraga maheanire indo ciaku karakara ona thio ugakoraga gathandũkũ gaku karĩa watigĩte gatũkũ twaku ũngĩkĩra woka-rĩ nĩ mahingũrire na mambia gũcokora. Nĩ andũ oru nĩ andũ a itũra rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũthingu. Josephine Njogu arauga niĩ bishop hoera tondũ itũra rĩa kũu wagweta mwena wa Siakago Embu county nĩku cũcũ witũ oimĩte na waria ũhoro wa ma biũ ũrogi nĩ mũingĩ. No rĩu Ngai nĩ ekũmateithia na nĩ mahonokete mũno. I tell my mom that all the time not to put me in place of God. Amen. I don't want God to take me. Ngai no akweherie. Mangĩkũiga ithenya-inĩ rĩa Mwathani rĩ Ngai nĩ egũkweheria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na nĩ wega kwĩhoka Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ wega gweterera Ngai. He mwanake ndanyitithanirio hiki na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ na ngĩmwĩra gũkũ wathiĩ nĩ kũũru brother na nĩ ũkũgerera kaũndũ. Ngĩgeria kũmwarĩria ngĩona ndaraigua na nĩ wendo wĩ mũhiũ
wona atari guthukirio rathukirio muciĩ ugaga ndaimono nĩ yaingĩra nginya mũtungatĩri. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na moka kanitha-inĩ andũ acio mokire makĩambĩrĩria gũikara thĩ na iraiko na thigara, ũgakoraga hau hendo ndathire ngĩmakorothe na mĩcarica mume kanitha gũkũ gũtinyuagĩrwo thigara inyuĩ. Ũguo kwanyu mũmenyerete gũikara ũguo, mũtigũikara ũguo gũkũ. Angĩ ũramakora ciũro, ũgakoraga ciũro kũrarugĩrwo ciũro nĩ thigara ũrĩa inyuirwo. Ngĩmaingata magĩcoka iheo ciao, ngĩmera mũndũ wothe wĩna kĩheo na mbahaca acirehe kĩgongona-inĩ. Makiuga matikũrehe makĩona tarĩ itherũ. He kũndũ tũkũbatara kũhũthĩra hinya, Mwathani arogocwo. Ngiuga iria itikũheanwo nja na kĩgongona gĩa Theophilus gĩtikũheanĩrwo iheo nja, na tiguo twĩkaga. Mwĩke ũrĩa twĩkaga kana mume mũthiĩ nacio. Na ngĩra andũ itanda icio cingĩrie igari-inĩ icio ciao macoke nacio. Tondũ nĩkĩ? Ingĩ nĩ ũrarora ũkona kĩheo gĩkĩ gĩoka kũnina ciana ici, na wĩ mũtungatĩri wao na wĩ mũrĩithi wao, wĩke atĩa? Githĩ ti ũrũwe mbara? Ngai agũteithie. Tondũ itũra rĩu no rĩkũbuataga na rĩtiretĩkia nĩ wathiĩ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩrĩrĩ, itũra rĩanyu nĩ rĩtuĩrĩirwo ituĩro rĩa ciumia 70, o itũra rĩu rĩamũre rĩo rĩene rĩ hamwe na andũ anyu onao, nĩgetha hagĩe na ihinda rĩa kũnina ũmaramari na rĩa gũtigana na mehia na rĩa kũhorohia waganu. Nĩguo maũndũ marĩa me itũra-inĩ rĩu. Ningĩ nĩgetha ũhoro wa ũthingu ũrĩa ũtagathira ũrehwo na ũtũre ũrũmĩtio, namo maũndũ marĩa manoneka na cioneki mahingio, ona marĩa manarathwo nĩ anabii. Ningĩ ũrĩa mwamũre mũno aitĩrĩrio maguta. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Umaramari, mehia, waganu. Nĩgetha ũhoro wa ũthingu rĩ ũgacĩre thĩinĩ wa itũra rĩrĩkũ? Mwathani arogocwo. Nĩ tũrabatara gwĩtigithũkania na matũra maya, ona nĩ tũrabatara gwĩtigithũkania na marĩtwa maya tũtuĩtwo. Nĩ tũrabatara gwĩtigithũkania na ihumo citũ kũrĩa rũrĩra rwitũ rũrĩ, tũtuange ndĩra icio ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25, atĩrĩrĩ, igua na ũmenye wega atĩ nĩ gũkagĩa ihinda rĩa ciumia 7 kuma rĩrĩa watho ũkaheanwo wa gũcoka gwaka Jerusalem, nginya rĩrĩa mũtongoria akoneka ũrĩa mũitĩrĩrie maguta. Bwana asifiwe sana. Nginya rĩrĩa mũtongoria akoneka ũrĩa mũitĩrĩrie kĩ? Maguta. Haha rĩ nĩ tũrĩcoka na thutha hanini. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ũkũhekĩra star. Ningĩ ciumia 62 ciathira rĩ, Jerusalem nĩ rĩgakorwo rĩakĩkĩte wega, itũra rĩo rĩene na njĩra ciarĩo, ona mũtaro warĩo wa maĩ ũrĩa ũrĩthiũrũrũkĩirie, narĩo rĩgĩgakwo rĩ, nĩ gũkagĩa na mahinda ma thĩna. Ngai. Jerusalem yoinangwo, andũ othe magĩtahwo, gũkĩgĩa na mathĩna maingĩ mũno. Na kamũira rĩakĩkĩte andũ makĩgerera ruo-inĩ, kamũira rĩtheretio andũ makĩgerera ruo-inĩ, kamũira ũmaramari ũninĩtwo na mehia maninĩtwo na waganu ũninĩtwo, nĩgetha ũthingu wonekane thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, andũ makĩgerera thĩna-inĩ warĩ mũingĩ mũno. Bwana asifiwe. Na nĩ kũraharĩrĩrio ũhoro wa mũndũ kuoneka kuo gwathana mũitĩrĩrie maguta. Na mũndũ mwamũre nĩ Ngai amũrĩtwo nĩ Ngai. Mũndũ mũtherie nĩ Ngai athurĩtwo nĩ Ngai. Rwĩmbo twainaga, mũtongoria oimaga na igũrũ kwa Ngai ndoi, magakwenda-inĩ kwa ndu, athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamurwo na gaitĩrĩrio maguta.
Ucio mutherie na mwamure ni Ngai nia rugamirio mbere andu mamenye ni murathimire utongoria. Utongoria mioyo ya andu aingi nekinye ni Ngai urathimanagira. Ona guitiririo maguta na thayu ni Ngai uitanagiriria ucio. Uguo niguo twaruinaga twina njeri kuria. Ucio mutherie na mwamure ni Ngai nia rugamirio mbere andu mamenye ni murathimire utongoria. Ta weinire kibungo giki nyimbo-ini cia kiroho 270 okorwo ndirahitia. Weinire kibungo giki gutongoria mioyo ya andu aingi nekinye ni Ngai urathimanagira. Bwana asifiwe sana. Ona gutongoria mioyo ya andu aingi nekinye ni Ngai urathimanagira. Haleluya. Gutongoria mioyo ya andu aingi no tigirire mioyo yo ni yakinya ni Ngai urathimanagira. Ona guthaithanira mioyo eno ni Ngai urathimanagira. Bwana asifiwe sana. Ona guthaithanira mioyo eno kuhera mehia ma mioyo eno ni Ngai urathimanagira. Ni kweranirwo uhoro wa mundu muitiriria maguta thiini wa itura ria Jerusalem. Na ni waigua andu ni maragerera mathina-ini na marugo-ini maingi tondu uri itura riu rianangikite. Na ciumia icio 62 ciathirari Jerusalem ni rigakorwo riakikite wega. Na rigukorwo riakikite wega niki? Tondu thina ni wambiriria kumenyekana na kuonekana uria itura ritari na uria rihana. Ni kwamenyekana kwina maundu ma umaramari, kwina maundu ma mehia na waganu. Matigane na mehia, matigane na mawaganu, matigane na umaramari. Maundu macio mothe makorwo matariho no thingu wonekane thiini wa itura riri. Mwathani erogocwo. Tereke tucokere kamũra-inĩ ga 25. Atiriri, igua na umenye wega ati ni gukagia ihinda ria ciumia 7 kuma riria watho ukaheanwo wa gucoka gwaka Jerusalem nginya riria mutongoria akoneka uria muitiririe maguta. Ningi ciumia 62 cia thirari Jerusalem ni rigakorwo riakikite wega, itura rio riene na njira ciario ona mutaro wario wa mai uria uri thiururukiirio, na rio rigigakwo ri ni gukagia na mahinda ma thina. Rigigakwo ri ni gukagia na mahinda make ma thina. Mwathani erogocwo muno. Take tuthome kamũra-inĩ ga 26. Nacio ciumia icio 62 cia thirari ucio muitiririe maguta ni akoragwo atigwo atari kindu. Ningi andu a mutongoria uria ugoka thutha wake ni makonuha itura riu o ringi na monuhe giikaro kiria kiamure. No mutongoria ucio ni akaninwo ni nditi. Ningi ni gukagia mbara o nginya ithiriro-ini na gutwitwo ati no gucoke gukire ihoru. Haya, haha riu ndenda gugucokia riri uhoro-ini wa ihinda riria turi. Ndukae kuriganirwo turi urathi-ini wa Danieli na kuguririo na turenda kugeria kwenjera maundu maria mekuo na maundu maithiriro nigetha utaukwo ni maundu no menye njira iria ungigerera na njira iria ungirugama thiini wayo no menye uria ubatie ni gwika tondu ni ugukurana twi mahinda-ini mariku. Haha ni tukwaria uhoro waho riria tukuingirira uhoro wa athamaki na uthamaki. Mwathani erogocwo. Na tutiethie muno tukiuga ni turikiririe Danieli 10. Ngai ni gukorwo atuhete direction nigetha tuingirire uhoro wa uthamaki, tugerie kwenjera uthamaki niki. Na ndakwiririe atiriri haha unyite wega na hau ni ngwaria riu ndorete kamera Josephine wa Joya. Uthamaki ni kuri uthamaki wa kanitha, ni kuri uthamaki wa bururi. Uthamaki wa kanitha ri ni ukanyitana na uthamaki wa bururi.
Bwana asifiwe sana. Ukanyitanira ku tondu kanitha ni kwenda gukorwo iri imwe, uthamaki ni kwenda gukorwo ari umwe, currency ni kuhuthiire gukorwo ari imwe. Bwana asifiwe sana. No nducio maundu macio ni mambiriirie muno, no riri kanitha ni wega korwo iya mbere gukirira roho mutheru wa Ngai. Riu haha he uthamaki-ini, he revo-ini ya uthamaki-ini, no hekire star. Mwathani arogocwo. Tondu kanitha muthamaki waguo ni muthinjiri Ngai, na ni egu compromise na maundu maria mari thi. Na ihinda riu Ngai arikinyia ni tugutaukwo na tukumenya maundu maingi muno. Thengiu Mwathani, tondu roho wa ugi ni waku na niwe uheanaga. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa uthamaki uri ugukorwo wikuo, ugukorwo ukienda kuhatiriria kanitha, no kanitha nigetha ndikahatiriririke ni gu compromise. Bwana asifiwe sana. Na aria mategukorwo matari thiini wa rungu rwa kanitha, au ndi mwira uria metagwo tondu nitugukorwo tugikararia watho uria gwikirwo, na ukugwikirwo mawatho maritu muno. Ciathi na mahinda icenjio, uguo ngwicia ni uraririkana, na mawatho macenjio, na mawatho maria mekwamba gucenjio ni mawatho 10 ma Ngai. Macio nimo mekwamba kugarurwo ni athamaki na atongoria a kanitha, na matire hadafu ni mageciria no mahote kuongerera maathani mangi tiga mari 10 Musa negerirwo kirima-ini gia Sinai nigetha kiugo kihinge kia matuhuhu maria mekuhurwo namo ni kugeria kuongerera maathani 10 ma Ngai. Nikio Biblia ukoraga ithiite icenjetie na Ngai witu no atuigwiriire tha. Ketwambe tuheo rwimbo nyambe ngunde tumai ona gutwika ndireheirwo nyambe humuke. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kaikira mutego-ini igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Muthenya wa umuthi mundu angiura kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Muthenya na
dino gaga Kimuthaitha ngĩitaga maithori Ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna Na ngaiyũrwo nĩ kĩeha Ndacithia ta ndĩna guoya Ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori Ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ Matikana mũhenie Kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru Umbũre ũira wa Gatũrũme Ngoro ĩtegwĩtigĩra Kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru Umbũre ũira wa Gatũrũme Ngoro ĩtegwĩtigĩra Rora muoyo waku ndũgatuĩke Na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga Ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ Ĩgate muoyo wayo Gera njĩra ndũkae gũtwarwo Ta mũtumumu ũtarĩ na maitho Kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo Nĩ atũmwo a maeni Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa Irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji Na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo Na rũhiũ yume muoyo Nama mũthenya wa ũmũthĩ Mũndũ angĩũra kana agarũrũke Ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio Wĩtete na ũthũrĩka Mũthenya na ũtukũ ndinogaga Ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori Ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna Na ngaiyũrwo nĩ kĩeha Ndacithia ta ndĩna guoya Ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori Ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ Matikana mũhenie Kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru Umbũre ũira wa Gatũrũme Ngoro ĩtegwĩtigĩra Hallelujah.
Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ atũtũrie wega-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Twĩ wa Danieli 9, Daniel chapter 9, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩegũtũteithia, tondũ nĩtũrataũkwo nĩ ũhoro wa ihoya rĩrĩ rĩa Danieli, na nĩtwataũkwo nĩ ũhoro wa matũũra maya. Ũguo itũũra nĩrĩrumagwo na rĩkohwo nĩ tondũ wa mawaganu warĩo, na ũgakoraga itũũra rĩa ritũha ona andũ akuo no maritũha. Ngai toro tũteithia mũno, tuohorwo cioho-inĩ iria ciĩ thĩinĩ wa matũũra maitũ. Ndaimono ĩrĩa ĩtawaraga thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa umĩte ĩrotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mathĩna ma itũũra rĩu twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrogi ũrĩa ũhũthĩkaga itũũra rĩu ũkĩenda gũcokia andũ na thutha ũrotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithe nduonaga nĩ kũrĩ mũndũ atĩ ona angĩgũra kabaithikiri ndangĩthiĩ nako kwao ndakae kũrogwo nĩ hinya wa itũũra. Ũgakoraga atĩ mũndũ ona ndangĩaka kanyũmba ka mahiga no akire kanyũmba ga ithanjĩ tondũ nĩgũgũtuĩka nĩ aretĩĩa. Ũcio nĩ hinya wa itũũra. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũthiaga ũgakoraga o itũũra rĩu nĩwacokio kuo na wambĩrĩria kũgũra tũploti kũu, wambĩrĩria kũgũra tũmĩgũnda tũkambĩrĩria kwendio nĩ andũ, ũkambĩrĩria gũtunywo tondũ itũũra rĩu rĩtiretĩkia indo icio no cikorwo ciĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩu rĩtiretĩkia. Mwathani arogocwo. Ũgakoraga mĩako ĩyo nĩ ya thata. Na rekei ndĩmwĩre nĩtũgũkorwo na mũthenya ũmwe special wa kũhoera project iria ciothe twĩ nacio. Project yothe nginya ĩ meciria-inĩ maku nĩtũkũmĩhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndakwĩra ũguo nĩgetha ũmenye, no nginya ũkĩandĩke kĩoneki gĩaku na ndemwa nene na ũmenye nĩ project ĩrĩkũ ĩ mbere yaku na ndũkaigue thĩna. Ona yakorwo nĩ ya milioni magana usiwe na wasiwasi. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩtũkũgĩa na mũthenya ũmwe kana ĩrĩ ya kũhoera project citũ iria ciĩ mbere, itigathatio nĩ ndaimono na itigathatio nĩ roho wa matũũra, tondũ matũũra macio matiretĩkia no ũgĩe na project nditũ gũkĩra itũũra rĩrĩa. Ona thuri itũũra rĩu matiretĩkia atĩ nĩ wa makĩra, ũguo matingĩkena tondũ nĩ moranagia, maikaraga thĩ makorania kaĩ arathũkũmire kũ ithuĩ tũtathũkũmĩte. Ndĩraikarire Nairobi mĩaka 40, ndĩrainũkire tu na ng'ombe na mbũri na hurubaru. We tũtihanaine, mũtiarongoragia Ngai wa Isiraeli, ithuĩ tũrarongoria Ngai mũnene na Ngai mũtũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Ũguo itũũra rĩrĩa riumĩte ithuĩ rĩtigũtuoha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrogi wothe wa gathanjĩ na hoia mĩhianano wa gathanjĩ kũrĩa njiarĩtwo, mũthikĩrĩrie na mũigue na mũmenye. Ona makorwo nĩ arĩa tũciranĩirwo nao, nĩ nyumĩte kũu na ngohoka thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu. Gũtirĩ kũgũithia mũngĩhota kũgũithia kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Na project ciakwa mũtiĩhota gũcioha. Ndĩroiga ũguo nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ matũũra no makũhũre na roho wa depression, no makũhũre na roho wa ũgũrũki, no makũhũre na roho wa mathĩna, tondũ matiretĩkia nĩ woimire thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai nĩ egũtwĩtĩkĩria na nĩ egũtwĩhokera gũkorwo na ihinda rĩa kũbunjanga mathabahu ma matũũra maya, na ndĩretĩkia rĩu mekũbunjangwo nĩ andũ othe. Nĩ ũkũmaigua media-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na twĩtĩkie atĩ project citũ iria ciĩkuo gũtirĩ project ona ĩmwe tekũrĩka. Ona korwo ndũrarĩ na meciria ma project, ambĩrĩria no ndũkagĩa na project ya 100,000. Nĩ ũgĩe na project nene, tondũ tũkwĩhokera Ngai maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai toro tũteithia mũno. Bwana asifiwe sana.
na gutiri kindu giaku gikura na arĩa mendaga kũiya kĩoneki gĩaku na arĩa mendaga kũiya indo ciaku gũtunye matigakumakie ona hanini na ndũkaigue wĩna thĩna Ngai nĩegũkũhotanĩra tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo itũũra rĩkĩohwo nĩ Saitani, ithuĩ tũtirĩohe, tũrĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu ti witũ, nĩ tuĩrĩtwo tũthame kuo nĩ Mwathani tondũ nĩonete thĩna ũrĩa wĩ kũu na kĩhumo kĩaguo. Yes, mĩrimũ ĩrĩa ĩ kũu Ngai nĩamĩũĩ, ũrĩigu ũrĩa wĩ kũu Ngai nĩaũĩ. Githĩ ndũkuona ta gwa Samson andũ matũraga manyuĩte, matũraga marĩ arĩu, nginya atumia na anake na airĩtu na athuri. Bwana asifiwe sana. Ũrĩu ũcio ndũgũtuoha na ndũgũtũcokia na thutha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kamũira ga 27 koiga atĩrĩrĩ, ningĩ arĩkanĩre kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ ihinda rĩa kiumia kĩmwe, nakĩo kiumia kĩu kĩaigananĩria-rĩ, atũme magongona matige kũrutwo, onamo mahaki ma njino, nake ũrĩa wa gũkiria ihooru nĩagoka arehete maũndũ ma magigi tarĩmo mathagu ombũkĩte namo. Ningĩ o nginya ithirĩro rĩgakinya, o rĩrĩa rĩtuĩtwo-rĩ, ũrĩa wa gũkiria ihooru no atũũre aitagĩrĩrio matũkũya. Amen. Bwana asifiwe sana. Danieli nĩ kwĩrĩrwo athikĩrĩrie aigue na ecũranie, nĩ mũraika wa Ngai. Tareke njokere kamũira ga 27 tondũ nĩ njũĩ no gakũritũhĩre, ona ga 26 nĩ njũĩ no gakũritũhĩre, no ndakwĩra haha nĩ tũracoka kwanja ĩno kuma 25 kinya 27 ĩno nĩ tũracoka. Ningĩ arĩkanĩre kĩrĩkanĩro kĩrũmu na andũ aingĩ ihinda rĩa kiumia kĩmwe, nakĩo kiumia kĩu kĩaigananĩria-rĩ, atũme magongona matige kũrutwo. Magongona matige gwĩka atĩa? Kũrutwo. Nĩ tũraiguanĩra ndungata cia Baba, onamo mahaki ma njino, nake ũrĩa wa gũkiria ihooru nĩagoka arehete maũndũ ma magigi ta arĩ mo mathagu ombũkĩte namo. Maũndũ marĩa mũndũ ũyũ wa gũkiria ihooru egũka namo, egũka na maũndũ ma gũkiria ihooru tarĩ mo mathagu ombũkĩte namo. Bwana asifiwe sana. Ningĩ o nginya ithirĩro rĩgakinya, o rĩrĩa rĩtuĩtwo-rĩ, ithirĩro rĩgakinya rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩa mahinda maya, no tũtiũĩ mũthenya kana ithaa. Ũrĩa wa gũkiria ihooru no atũũre aitagĩrĩrio matũkũya. Ũcio wa gũkiria ihooru no atũũre aitagĩrĩrio matũkũya. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, arĩ na ithe witũ, nĩ tũratwarana na tũrĩ o hamwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, tondũ ũhoro wa magongona kũrũgamio hau nĩ tũgathoma rĩngĩ na nĩ tũgaririkana, na nĩ ngakũririkanio, na wakorwo ũriganĩirwo nĩ ndikũriganĩrwo, na Ngai etũhe roho wa kĩririkano ithuothe. Nĩho maũndũ mekwambĩrĩria gũcenjerio megiĩ ũtungata wa Ngai. Nĩho andũ magakorwo makĩgeria gũcenjia nginya maathani. Ũguo ũndũ ũyũ nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ mũno, no twĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa ihoya rĩa mũndũ gwĩtwo Danieli. Twambe tũmenye ona kĩonekire na arotarĩ ekire atĩ, aikarire ũguo, aingĩrire mahoya-inĩ. Aingĩra mahoya-inĩ thutha wa mahoya-rĩ, nĩaguũrĩirio, nĩagĩire na revelation ya kĩroto gĩkĩ. Ngai nĩamũtũmanĩire, nake-rĩ, Ngai amũtũmĩire mũraika Jibiraeli. Niwe wamũtaũrĩire na niwe wamwarĩria. Na ũngĩthoma kuma kamũira ga 22, nake agĩkĩnjarĩria akĩmenyithia ũhoro akiuga ũũ atĩrĩrĩ, Danieli, ndakumĩrĩra rĩu nĩgetha ngũhĩgie ũkuũkĩrwo nĩ maũndũ
mũraika ũyũ akiumĩrĩra Danieli nigetha amũhigie akuũkĩrwo nĩ maũndũ, na nĩ aramwĩra ndakumĩrĩra rĩu. Mwathani arogocwo. Ũguo haha hothe nĩ mĩario ya mũraika, nake mũraika haha ũmenye atĩrĩrĩ nĩ hagĩa ũritũ mũno wa thĩiniĩ mũno, tondũ ũhoro wa ciathĩ na mahinda na magongona kweherio rĩ na mahaki ma njino rĩ nĩ tũgathoma tũmenye nĩkĩ nakĩ kĩreherio, nĩkĩ nakĩ kĩraninwo. Jesu aciarwo rĩ ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ mahaki maya ma njino nĩ mathengire. Mwathani arogocwo. Mahaki maya ma njino nĩ mathengire, ma mbũri ma ndegwa nĩ mathengire, no ndegwa icio nĩ tũcioyaga tũgacitwara ciĩng'ima thĩinĩ wa kanitha-inĩ no ũgeta igongona rĩu rĩtwa, to tukuga haha nĩ ndĩmũtarĩria wega twaingĩra thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa gũcenjia gatiba ya Ngai, tondũ andũ nĩ marenda gũcenjia gatiba ya Ngai, andũ nĩ marenda gũcenjia maathani 10 ma Ngai, ona mĩkĩre ya maũndũ nĩ gũcenjia, nĩ megũthiĩ mageretie gũcenjia. Mwathani rogocwo. Bwana asifiwe sana. Ciumia ici 60 na igĩrĩ cia thirarĩ ũcio mũitĩrĩrie maguta nĩ akoragwo atigwo atarĩ kĩndũ. Mũitanĩrĩria maguta nĩ Ngai, na kũragwo kwa mũndũ mũitĩrĩrie maguta wa Ngai nĩ kũninwo gwa kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũgũkorwo thamakĩte thĩ nĩ tondũ wa mũmena Kristo. Hau ndikwenda kũhutia tondũ nĩ ngũmwĩra ũguo, na ndikwendaga kwamba kũhutia ũhoro wa thamaki tondũ nĩ mũritũ mũno na ndirenda kũmũtukania mũtukanĩrwo. Mwathani arogocwo. Mũitĩrĩrio maguta aitĩrĩrio maguta a Ngai ũririkane ti hĩndĩ marutia kũnyarirwo, na rĩu hĩndĩ ĩno ũmenye ũhoro wa andũ gũitĩrĩrio, ũhoro wa mũitĩrĩrio ũyũ maguta wa Ngai ũririkane haha nĩ hagatũtwara na harĩa ũguo thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 13 ũhoro wa nginya gĩa kũrĩa gĩgũkorwo gĩ thĩna kana gĩgakoragwo gĩ thĩna, gĩa kũnyua gĩgakoragwo gĩ thĩna, na tondũ nĩ kũrĩ andũ megũtobora ũhoro-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai. Rĩu ũhoro wa andũ aya mena hinya na anointing nene na nyingĩ nĩ makoragwo mathengio matige kũgirĩrĩria wĩra ũrutwo. Mwathani arogocwo mũno. Na ũhoro ũcio no tũkũũcoka na harĩ ũguo thutha thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Isaia, no tũkũũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, na ngwĩciria ndirahĩtia, na ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Luka, New Testament, nigetha ũnyite, tondũ Danieli andũ monaga Danieli makũiga nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, no nĩ tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa New Testament maũndũ-inĩ maya, na no rĩgũcoka rĩtũcokie thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na rĩtũcokie ibuku-inĩ rĩa Jeremia, na nĩ ũgũkota ũkĩtwo ndũkahiũhe gũteng'era, ndũkahe gũteng'era. Mwathani arogocwo mũno, tondũ tũngĩteng'era nĩ tũkũrũgarũga na no njage gũtuĩka ũteithio kũrĩ kanitha wa Ngai. Na kũndũ guothe ngwĩrĩte wĩkĩre star, tondũ nĩ njĩkĩrĩte, ndũgakorwo ndwĩkĩrĩte star thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, kuma Danieli 6 ũririkane mũno, ndũkae gũkorwo ndwĩkĩrĩte star, ndũkae gũtũrutithia wĩra mũru gũtũcokia kĩrathi na thutha. No ririkane ũhoro ũyũ woimĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Esteri 4, nĩ wokĩte ũkanyitana na ũhoro wa mahoya marĩa Esteri ahoire. No tũgũcoka na hau hanini, no nĩ hanini mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ na rũrĩrĩ rũrĩa rwathĩrĩirio gũkorwo rũkĩherithio mahinda-inĩ maya ma ithirĩro, na ruo nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ? Rũrĩa rũthurĩtwo na rũkorwo ruoro rwa thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Rũciũ nĩ Friday na thaa 10 mũkũngora haha. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Good night, bye bye.